Gatiga iyo kamenya iyo ni irio no murume wa ndaga tonye ri na kienge hindi irarumaga ri ni twamenyire ni giku ucio ndirakurange kwaruka ri ni orumo tukarutirwo thieta Kenyatta ciugo uthi thieta ciugo iria ingirire ogonio aruto haya Jesus no to nigwa na kesha goga kichwa kanyaga tumbo buruta mkonyo hinya baru Mwamukiri magongona aho thugiete oguo ri wagweta ndauga atiriri we no we nyina na no we ithe wacokia kiuria wagwa ikiuga uga atiriri nduguikara muno oikara we nyina tathiete hau ndatoire ndina cio ni atobangite igana na icio ciarokotwo ndi nicio iraria oko mathiko-ini ri itotia kindu ikia wira ucio no ni kwari na itanga nyingi muno wenda kujana ugwe muthuri mathiko-ini Etana tokiaragia. Ti muthuri. Enda gukora uria kwari kou. Gitumwo ngeindi that is number 1. Oh he. Number 2 nigetha tureki na ici cia kuria rokotwo ndi na ngatha muno. Number 2. Itanga cia hiena kuguo. Itanga. Ginya danka muimite Mombasa. Wana ndure mwega. Kuria andu maimite US. Wana ndure mwega. Kuria andu maumite UK. Ugatiga mzima. Nikiwe. Itanga ciothe no thina ni cia thuaga. Ndeciria ni undu wa kuria nyama. Ni gauti. Ona kaba oe mundu ukerungire. Ciothe ni cia thuaga. Danka mari kou. Kwari na andu makinyite rucine from US na UK. Wetikie wendo ni wendo. Itanga icio 90% ni cia thuaga. Mundu tathuaga. Na ni wega unjire murimu uyu urehagwo niki? Gout. Ehagwo ni riri. Nyama. Na to nyama. Kuriania muno ni kuriania na kiria ugothie tondu tarweri ithe nduriaga nyama ni urathua no ndenyitaga tumia ndiriga itanga haya ni ri nyama nyunduragia kunduria ndurigitanga ndecire kindu takeraga na nduona kinduria kunduria ri nuona ni ndirathua nitakuga atiriri ndaria nyama ri he kindu kingi gitarumagirira riu andu aria matathuaga ni atatu Masha ndanyuaga Kimaitho ucio no amenye makimaitho ndanyuaga no wagiki kamwitha muria ri nyeni ucio ni nyeni ni guconga ucio ni nyeni Jemo kimaitho ni kia nyeni ndimu ndanyuaga ucio nake mwira riri bakire atigirio ri cucu cera ri aurie haria ri mundu ngathuaga kangethe kangethe nake to matharu to nyeni ici cia kuria citari ndugo mwana na muigua thi tete ndego gutigio guo ni nyeni theri ndauna kirona atiriri itaga icio ikigeitheke no nginya cieke ati no itanga icio ikone irenda ni ikiurira mwana wa Masha na kangethe Jemo no tukurikomendi andu mathie mwana ucio aca ke mundu ere tutiga guthi mwena ucio ke mundu eikarie uguo cio ri ucio na maisha make muturire wake ri Nyoko ndakaikara akirungagwo kurunga mundu no rau nawe ri nawe reke ngwire riri wenda we weekend akwirahia na gacha ugatekaga advantage guko murari nau advantage yake ugateki taru acio athuri acio agonyoku magururi oyo mwoke rungire gutira handu kwira ate muthuri okete arungarite wega arenda gukuhikia hapana oya menyane kuguru kuriku wethi urunge agoti oguo wake na giko withambirie ya mahuti mutire mundu kuona muthambie ya mahuti ai ndungiteithika aya nyeni tigana acio tigana nao etha mundu wirungire maguru na wikamurire mutura guko na by the way no igwa riu ni ndirangire bise ndigotire kundu ndiracemani na guko studio no igwa ti matharau no akirwa maundu maria ngikoretwo ndu ngikorwo ati wi mathiko ati na ni urathikiriri kameme is being mannerless ana niguo ana no marigwo kai mundu atanyitagira guko gacakaya ri katokire gucakaya every day at a time na tutiguthikana the whole week wanyita riu we mugo murari nao guko no ta ndirari ndiika tondu guko ndoitha guko ndiika no rimwe njikari nuko na gathukia hituka uguo kona ndigia hitokete uguo athuki karago twarithirie atia ndirago ko nita kuhituka uguo no ni muratwarire wega nau na gathuki ndoigwa kara hituka uguo gathiete
gagakira guo ni ucio ikia wakacungura gagathie korare we ika guko na kajuga ndiraindi ika oh my ona mundu rakenda ithege ni ciro wanjithio gubangithia haha uguo no riu no njuge hindi we ngiri ongo ni urathie ri ngatigwo na mundu for example ono ngo ni mundu tari no nagathaia Dennis ucio ni mwanake mugi na no kwigangara kwigangara tondu muzima na hota kwigangara ri tigane kugia ragia ngoni wa thuita ri ri muzima ndoro kwenda gucanjamukaga nake ri ko mundu ni atige kuria hena riri he maundu turoraga mbica-ini mundu angithima irio no urakigeririe na ndirageririe turahurana niki ona riu tukinyitie hau gutire handu hathukite no riu kwanyu kuhiana atia gwitu nakuo gukire sawa ona githogoro ni kwega matatu cia 3 points ni ndona riu cianjitie gucorwo tu mundu ni gacoro tu mundu ni gacenjio kirangi ndona nduramenya igucanuka ni nganya atiriri cigathoro tu mundu na gukunja tutuni ni nganya ni getha rieciria management ino nguru ya warire na wa makini mehereire kogo ndagiuka wega no na matatu icio gikuwa gicoro tutuni na njari ni ta kuga atiriri andura me thiini ri ono ngotio ciana ri ni marakuo wana konyuko ya na niguo makihana matiragethire andu acio ni macore kiri andu agima matatu-ini icio thogono iko hiana atia gwitu na kwaga tukirire wega ni gwitu andu mahandite irio by the way mutumia ni acokire aya we umie ta wa kahi go survive oguo ona ndirakimenyerire tariu na akire kugwira bati njega he muthuri wi kuu wetagwo Nguniko ukoga na kou no wana kou muthuri ucio ri enda gukarugama president haya Nguniko enda gukarugama president na Nguniko igwe ne kurugama president ri riu ni arokete kou thuguno arauga akaroka tene muno ni tugakorwo breakfast meeting breakfast meeting kama irathiete riu arokire tene hau mukawa-ini haidu araitete mukawa ucio kuhitukira haidu takoragwo ciakirehwo ciatabru hau riu tukuria na nyamu itagwo bucket ni riri irio ikoragwo ibangitwo ukoya gaka ukoya kire giothe ukwenda ugacagura ciuma bucket no way bucket ndaihu na breakfast breakfast mundu guthiaga koya ciake akaiga kametha-ini gake niguo tukiri ari tuko tukiaririo na woya riu ni ndathi haria ndathi ndoya mwena waka hauma na macungwa na matomoko ndekira thani mwanya ndaiga haria nguikara hauma toboco no mboco arahuthirite ici cia kawaida gituru itiuma iria ingi gituru hauma na ngwaci hauma na okay ure mundu mumu na nyamo ici cia ngurwe sausages ciuma ho itumbere ukwenda macoka na masikio ni ndauga masikio tondu ni otonaga riu cioka ibangitwo uguo station handu hariku riu haha hena gikombe gia cai na kingi kia iria na kingi gia ucuru riu ndina guciaruka ndona tothie no haha ri haha hena jamu na hena thiagi ndahaka kajamu wega ri tothie no ngi nayo ri njigire thiagi ndanyita kahiu ndacerehura thiagi uguo wewe tothie handu hariku ngithie kuigerera thiagi uguo ri ndukanjire nduraria kamundu kaima guku igaka kamundu kau nega kwenda karogithio reke nguire kamundu kau reke negekirirwo ndawa niyo mothe ne ndurirwo biu irio ta icio watiga ni ndatiga irio ta icio na irio icio ndatiga ni undu wa muthikiriria ati muthikiriria watuma njoe ngatheti ndananeka mundu gaka mundu ucio ni wa bata njoe muthikiriria wa muku ate ni mundu wa bata ndetigana nacio muthikiriria ni oe ndigire thiagi na sausage na ni oe uguo uri anyita akiuga riu haha ri hura nayo hatiri undu ungi ngwika tapa nayo ni ihenya ona ndiguthoma mwana ndu wa mathaa ndamenyita uguo andikitwo wega haria mbere na ni macoretwo haria uguo macoretwo haria mari 11 kacha gatheti mbica yake yahurwo ri hau hatha hakandikwo ritwa riake hakandikwo kacha aya kacha maita 10 na riu ambunge 11 ri kunyitwo magethiko
marathiĩte kũrĩa cumari marathi mũcemanio matekuga rĩu moka kĩharo rĩ maranyitwo maracoka mararekererio rĩu ona cira kũũria kĩrorio nĩ rĩrĩ no amatũmĩte mathiĩ na kũu gwĩtĩkia andũ matinyitagĩra gũkũ na matikwaria na mũndũ na marathire cumari na maracoka no amerite mathiĩ mũcemanio na kũu wathoma ndathoma ndakuo rĩu haha rĩ na kĩhoro ũke kĩ na intelligence na baadaye rĩu hingona haha thutha naho rĩ handĩkĩtwo wega mũno nĩkĩ kĩu mĩrũthi ya Sonko ĩrĩa yarĩ gũkũ rĩ ĩrĩa yarĩ gũkũ mĩrũthi ĩyo kuoywo ihenya kuoywo kũrutũrũrwo ĩratwarwo gwake acokerio gwake mũciĩ nĩguo yandĩkĩtwo nĩakĩarete ya kũmakia rĩrĩ ya kũmakia MCA nĩguo kandĩkĩtwo stroke 9 cap 3 ya kũmakia MCA makamaka nĩguo ngetha kũmũ-impeach ũkonio mũrĩũthi aya koguo ndakũ-impeachwo rĩu ũngĩthoma ta rĩu cap 6 stroke 16 cap 90 cap 90 rĩ rĩu kwambĩte kũhorera ũguo nĩ handĩke nĩ kũhoreru mĩrũthi mĩnene ĩragabaga atĩa rĩu ndakiuga reke thiĩ gatagatĩ ngĩthiĩ kũrĩa kĩrathiĩ andĩkĩtwo wega kwisha sisi kwisha sisi no wathira kwisha kabut ongetia ũingĩre ũguo gũkũ bũrũri wothe tũngĩmirio mara gathoni mũcomba kwaria ciĩgiĩ coronavirus handĩkĩtwo thĩiniĩ kwisha sisi kwisha kabut ongetia ũingĩre ũguo gũkũ bũrũri wothe tũngĩmirio mara ithano tigarĩte ndagĩka 15 turagwo nĩ ndai rĩu oka nĩ arurwo nĩ nda anyuire kĩ nĩguo thande nĩanyuire detox to nĩ gĩko ũngĩkaigua nĩ gĩko kĩa rĩrĩ maturwo nĩ nda nĩ gĩko kĩa nda he nyamũ ndĩ nĩ ndũ marĩire nginya na kĩengei ndagĩko kũruruma ndakaruruma na kũruma rĩ kũruma kũrĩa marumaga nda rĩ he mũrume ũngĩmenya nĩ gĩko na he mũrume ũngĩmenya mũndũ ũcio nĩ irio tarĩu irio rĩ kawaida rĩ ndarumaga gatiga ũkamenya iyo nĩ irio no mũrume wa nda agatonye rĩ na kĩengei hĩndĩ irarumaga rĩ nĩ twamenyire nĩ gĩko ikiruruma wewe ha ithuĩ twĩ thutha wa kĩrĩa wa speaker tũikarĩire speaker niĩ ucio ndĩrakũra ngĩkwarũka rĩ nĩ ũrumwo ũkarutĩrwo thieta Kenyatta ciugo ũthi thieta ciugo iria ingĩrire ũgonio ũgarutũrwo thieta rĩ makũige HD thikũ ithatũ nĩguo kahihinyio kiugo gĩkarũga kĩrĩa ikĩtio ona wamuigua kangethe ta nĩ ũgamũkinya raini njũru no ta mũkinyĩte mwĩ sawa sawa atĩ ndakwĩra ũngĩmũkinya gwĩka atĩa ũthiĩ thieta ũkarutĩrwo ũrĩ hihinyagwo kiugo gĩkarũga kabarithathi kwĩ rumi ikerete kĩrĩa ikerete rithathi kona kaba ũthũrwo na rithathi mathiete ũkamba kũigua HD mathime cukari na pressure ikinyĩte ũrutĩrwo ona kaba kũhũrwo ta ũrĩa arahũrĩtwo ahũrĩtwo irai ithuĩ ona tũgĩthi keca rĩ tũgĩthi keca tũthi keca gwake rĩ tũrathiaga nĩ kawaida nĩ keca ĩreka atĩa twĩ haha nja rĩ athuri atatũ no mũthuri arĩ na mũtumia wake niĩ no nitararĩ tũgĩthi keca gũkinya mũrango-inĩ tũraigua gonga nikimweka gonga kichwa rĩu nĩ kũu thĩiniĩ no nĩguo nĩ keca gonga kichwa kanyanga tumbo vuruta mkonyo hihinya mbaru mimina mimina mira kwa ruza ruetotia tukaigua kanyanga mapua nĩngomora kinyuo
ithu turacomokirie hinya tumburite maraigua tugite mbuto ne mbuto raigua turite riu tukiuga nao maraigua hari andu mora marahingura murango maraturite muthiru muratoraga turite nao mathi na mbere kumuhura kanyanga saitani lazima kanyangwe vuta mukia saitani kumbe ni saitani wao igwe cino kire nyina maramuhuraga ta mundu no turamakiire ahinywa rototia